Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamuhari ka 14. Nowe Jesu akimera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023, we munyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondo ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya. Ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation. Ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria. Tũteithie mũtũra muoyo. Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ. Tũtigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ. Tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Nĩtũkwendete. Tũkohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringĩkĩra njuĩro-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga, ndacihoera nguo cia kwĩhumba. We watũririe ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũra muoyo, matũre makũgocaga, matũre makwambararagia, matũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩrwo irigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa monthly prayers, Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 nĩyo mweri 6 Januari, mahoya-inĩ ma ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, erũru.
we munyite ugeni na ugoka na ciana ciaku ciothe turathimwo turi ithuothe. Ciana citũ nĩ ndathime, twamwĩtirie mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai amũgitĩre na amũrathime. Ririkana nĩ mahoya ma monthly prayers maria tugakorwo tukihoera ciana citũ Friday ino yukite ya mweri 6.
kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tũgĩthomaga ndagĩka irĩ ciothe mathaa marĩ mothe. Wĩ karibu sana wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Mwena wakwa twĩna Milka Kariuki na DJ na John Kuria, ithuothe twĩkuo studio, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai tondũ we nĩ ũiguaga tha, na Ngai tondũ we nĩ ũiguaga hinya kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte. Warekia mũrũguo nĩ waiguire hinya kũmũtiganĩria. Jehova Ngai nĩ ũiguaga hinya kũrekia kĩrĩa ũmbĩte. Nĩ ũiguaga hinya gũtũrekia, na nĩkĩo wonire arĩ wega ũtũme mũrũguo nĩgetha ndũkae gũtũrekia tume moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ harĩ mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Ndũkanareke ngĩe na rita rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkanareke ngĩe na ihinda rĩa kwĩona, no heaga kũnyiha na gũgũtũgĩria mũno na gũkwambararia mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, wĩhokeku waku reke wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ, tha nĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku. Ndakũhoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩ maku, magũtĩithie na makũgocithie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, no tũthererie kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndingĩtoria ũtandoranĩirie, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndingiuga ũndũ ũtekĩrĩte ũndũ kanua-inĩ gakwa, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe nĩwe ũmathurĩire kĩgongona gĩkĩ, na nĩ handpicking wekire nĩgetha ũthure arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũmatugĩte naguo, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũtũiyũrĩrĩirie naguo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, Jehova nderirĩria gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nderirĩria kwambarario nĩ Roho waku Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya waku reke wonekane. Tũkĩambĩrĩria Ngai, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha Mwathani, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Thĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩ moko-inĩ maku, nĩwe wamiumbire, ona indo iria irĩ kuo ũkiuga nĩ kũgĩe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, menyete we nĩwe thayũ na nĩwe ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Watinda atia kuria watinda, ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu. Ni ndatinda na thayu na ndatinda na gikeno kiori uri hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndatinda itura ria Njiru, ndatinda Njiru umuthi. Ngai witu ni mwega. Itura nä rä endaga gå thigana å rä a rä hana na å rä a rä tariä, tondå wä ra å rä a wä kuo nä må ingä na aruti wä ra nä anyinyi, na nä wega nä tondå wa andå arä erä atatå tauma nao, Ngai amå rathime. Ona rå cio no ngagerera hau, hata kesho nitapitia hapo. Ũguo ũngĩkorwo ũrĩ mwena wa Njirũ, ukahurira thimu unjurie haria ndiranyua ndubia. Bwana asifiwe sana. Tuhoire handu bara-ini na twetikie wira wa Ngai ni waruteka, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ndatinda kuu Njirũ na ni njui Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 8 na ndĩrenda kũrĩ summarize nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8, tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩretĩkia ihinda rĩtarĩ kũraihu twarĩkia mahoya ma Friday nĩ tũgũtangatha mũthenya ũrĩa tũkũronji kanitha witũ wa Njirũ. Nĩ tũgwetha handũ na nĩ tũkũmenya ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. So ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nawe mahoya-inĩ. Tũtiendaga tũkĩambĩrĩria kĩgongona mũndũ akoima kũrĩa arĩ, ikara o kũu ũthomaga kũrĩa, reke Ngai atũme andũ akuo atĩ kanitha ciothe ihingwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo twarĩkia mahoya ma Friday nĩ tũgũtangatha mũthenya ũrĩa tũgũkorwo Njirũ na moving altar o Njirũ taũni, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo arata akwa kũrĩa gwĩtwo Elizabeth na mũthuri wake, mũkĩmenya rĩu kanitha wĩ nja kwanyu. Tũtigũkoma rĩngĩ, ihinda rĩa gũkoma nĩ ithiru, na ihinda rĩa kũnyararwo ndũkanareke rĩthire, reke rĩtũũre, tondũ ona Jesũ atũũrire anyararĩtwo na nĩguo erutanagĩria. Na rĩrĩa wanyararwo mũno nĩguo wĩra ũnenehaga mũno na nĩguo ũrutaga wĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na nĩ mũkũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũno mũno na mahoya, tondũ nĩ kũrĩ andũ meciragia kĩoneki kĩa Njirũ ta gĩakuire, gĩtikuĩte. Na ti andũ metigĩrire gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha Njirũ, nĩ niĩ ndarũgamirie. Ũguo nĩ wega kũhoya gakĩrĩra. Na ti andũ metigĩrire gũthiĩ gũcimba itira, gũtirĩ mũndũ wetigĩrĩte gũthiĩ gũcimba gĩtira. Ũguo ndũkegũthe gĩthũri, tondũ nĩ niĩ ndarũgamirie. No nĩ ndoigĩte na no niĩ ndarũgamirie na no niĩ ndaria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩikia ciana hianyũ-inĩ ũtekũmenya ũrĩa ũhana, ona marĩ arũi a mbara. Wĩ mũciari mũũgĩ nĩ wetagĩrĩra hanini ũkamba gũthomithia ciana mũrũĩre wa mbara. Ũguo gũtirĩ mũtungatĩri wetigĩrire gũthiĩ Njirũ, gũtirĩ mũtungatĩri ndatũmire akĩrega, gũtirĩ mũtungatĩri wĩra akangararia. Ũguo nĩ niĩ ndoigire stop, nĩ ngũmwĩra o mũndũ ambe anyitĩrĩre harĩa arĩ, na ũguo nĩguo ndamerire. Ũguo rĩrĩa ndatũmĩte kũu Pastor Gĩtaũ, Pastor Gathu, nĩ ndamerire hold on, ambai mweterere o nginya rĩrĩa ihinda rĩrĩa ngũmwĩra.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message ĩranjũria kaĩ Njirũ yathire kũ, ĩrĩ o kuo na no honoku. Haleluya. Na Njirũ taũni ona ngĩthiĩ kũhanda kĩgongona ti hĩndĩ kĩambĩrĩirie tene. Nĩ ngũririkana hau ũguo kanitha-inĩ wa Catholic, ndirikana nĩguo St. Teresa kana wĩtagwo St. something, he handũ haitagwo mĩthanga hau na marori ma Njirũ na matereba maingĩ marori ma Njirũ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ, arĩa othe makuaga mĩthanga. Ti amwe ndanahoera rori ciao ciohetwo na ndanamũhe rũgano rũu, nĩ hau Njirũ. Ũguo wĩra wambagĩrĩria tene, mbegũ ikoragwo ihandĩtwo tene, no ihinda rĩa kũmera nĩ Ngai ũmenyaga rĩrĩa ikũmera. Nĩ twanakorwo kũu na mũthuri ũgwĩtwo Wainaina na bamĩrĩ yao yothe, na nĩ ndakoragwo na mũthenya ũrĩa ndĩraset gũthiĩ kũhoya na matereba macio ma marori, na nĩndathiaga every Wednesday, ona itoĩ kana Ngai nĩ akahe kĩgongona Njirũ. Na nĩ tene mũno, tondũ ona ya St. Monica nĩ thengio Peter Kĩmani, hau St. Monica kanitha-inĩ ũcio wa Catholic wĩ hau haitagwo mĩthanga-rĩ, hau twanahoya mũno na makanga, matereba ma rori, angĩ magĩthiĩ Girigiri, angĩ magĩthiĩ Naikuru, angĩ me Mombasa thaa ici, angĩ mena maturera mao, na tuima hau nĩ macokaga magoka njatha-inĩ tũkahoya, na Ngai akũrathime mũno Eric, tondũ wananyingĩrania na andũ. Nĩ njokete ngaingĩra kũu Kariobangi, kũu kwa nyama nĩ ihoete na waria mũno, ngacoka ngaingĩra kũu ũguo bamĩrĩ-inĩ ciĩ hau, ũguo itũra rĩu nĩ rĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo geciria hihi mũndũ nĩ kũremwo aremirwo nĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra, na gũtirĩ mũndũ ũhetwo wĩra akarega, na gũtirĩ o niĩ mũheani no niĩ mugia botige na mena ũira ũcio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno andũ a Njirũ, na ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mwĩharĩrie na matharaita manyu, tondũ nĩ njũĩ mũrĩ arũi na magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ njũĩ mũrĩ arũi, mũrĩ aikia mĩguĩ, ikiai thĩna wanyu, no kĩrĩa ndũmĩtwo ngohore nĩ nguohora, ũrĩa ndũmĩtwo ngeke nĩ ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ndũmĩtwo ngoige nĩ nguga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo Ngai amũrathime andũ arĩa tuma nao itũra rĩa Njirũ, na rũciũ ũguo twarĩtie nĩ twarĩtie, na no ngakĩgerera hau briefly, na ndoiga nĩ ngwanĩrĩra nĩgetha njokanĩrĩrie andũ maigana ũna, nĩgetha ndĩkĩmwĩre meciria makwa na ndĩmũtarĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana Njirũ nĩ hakuhĩ na George Kĩarie na Teresa Musume, ndiũĩ kana nĩ hakuhĩ, no nĩ mũgakĩnjĩra rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩenyu. Nĩ tũgũcoka twarĩkia ũhoro wa Njirũ, nĩ tũgũthiĩ harĩa Syokimau. Nĩ kũu nakuo tũrĩhunjagia twĩroreire ndege Ngai ũrogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, na gũtirĩ na ihinda rĩa kwaga kumĩra, gũtirĩ na ihinda rĩa gũkumĩrĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa kwenda kũruta wĩra arute, mũndũ ũrĩa ũtekwenda aikare, na mũndũ ũrĩa mwĩte nĩ arĩ ruo na wĩra, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩte nĩ kũrũa arũaga na wĩra. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Aruti wĩra nĩ wanyinyi, no magetha nĩ maingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Nĩ ngwenda
we Ngai agũteithagia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno na mahoya ũkamĩnyitĩrĩra mũno, we Ngai agũteithagia gũtũnyitĩrĩra na mũtumia wakwa ũgatũnyitĩrĩra mũno, we Ngai agũteithagia gũtũsupport na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, thiĩ na mbere na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na wĩra ũcio ti wa tũhũ. Nĩ waigua Peter Kimani, wĩra ũcio ti wa tũhũ. Wĩra ũcio ũrutaga wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa gĩthirĩ, na nĩ gĩthirĩ mũtaciaranĩirwo, nĩ tondũ wa Wangari, na Wangari mũtaciaranĩirwo. Ngai akũrathime. We ũgĩaga na ihinda rĩa kwaria ũrĩa ũkwenda kwariaria, na ndũkanoge. By the way, na ndũkarie na mĩhehu, aria wanĩrĩire. Ona arĩa marahoya manĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, wĩra nĩ tũkũruta. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke wega, na mũtikae gũkoma. Ihinda rĩa gũkoma nĩ ithiru, ihinda rĩa ũgũta nĩ ithiru, ihinda rĩa gũcinjia nĩ ithiru, nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo nawe thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na tukoretwo tũgĩthoma wega na tũgathiĩ reference-inĩ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩracaya nĩguo. Tarĩu mũthĩ njũririo kĩũria nĩ mũndũ anjĩra niĩ tũthomete nawe ibuku rĩa Danieli, tũgathoma ibuku rĩa Sefania, nĩ tũthomete ibuku rĩa Esther, na rĩu twĩkũguũrĩrio inyanya, na akagweta nginya kamũra-inĩ harĩa mũkinyĩte. No kĩũria kĩrĩa arakũria ũkarigwo na no tũthomete nake. Bwana asifiwe sana. No ũgakiuga tondũ nĩ kĩũria na gĩtiohanagĩrwo nĩguo njiguaga mũkiuga-rĩ, ũkaigua thĩna. No ũkona mũndũ ũcio thutha kũraihu mũno. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ akũrĩtie tũtigane kana maũndũ make nĩ maritũ, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Kwa hivyo tio bari sana. Nĩkĩo ndĩramwĩra ũhoro wa kũnyita kiugo gĩkĩ na kũrũmia kiugo gĩkĩ na gwĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtĩkĩra ũũgĩ wa Ngai ũgũtongorie. By the way, he kĩũria ũragio ũkarigwo Ngai, kana mataranyita gĩthomo gĩkĩ, kana nĩ kũritũha kĩritũhire, kana nĩ KCPE, kana nĩ KCSE, gĩtagwo KCK Milka, nĩ KCSE na KCPE 8 na class 8 na form 4 kĩgeranio gĩkoragwo gĩkĩritũ. No nyende at least ona ũngĩaga kũmenya maũndũ mothe, ndĩrakwĩrire gĩaga na percentage ĩrĩa ũĩ, na no ĩgũtongorie na ĩgũtware kũraihu mũno, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Gĩetĩkĩrwo agae muoyo, na wona kĩarĩgwo athinĩkanio kwa ngoma, na kwa ngoma kĩehana kĩnyarirĩko, kũu nĩ kũiga igacemania. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo no tũkũbatara mũtũnyitĩrĩre mũno, na mũnyitĩrĩre wĩra ũyũ mũno, nĩgetha kĩrĩa Ngai witũ aigĩte nĩ gĩkuohorwo kĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na nĩ tũthomete, no ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ nake akĩgambia. Nĩ ũramenya nĩ kũgambia kĩ? Hihi nĩ ũraririkana, ndũkarore Biblia, nĩ ũraririkana nĩkĩ mũraika wa gatatũ agambia? Tambo tigana na Mwakenya, tondũ nĩ ndĩrona kũrĩ andũ mekũraihu mũno na ũhoro ũyũ. No nĩ kũringana na ciũria iria ndĩrorio, nginya rĩngĩ ũkarigwo Mwathani, tũrĩ o hamwe.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika ũyũ agambia kĩ? Nĩkĩ agambia? Tondũ nĩ agambia rĩ, agambia kĩ? Haya, na kwĩ igũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, njata imũrĩkaga kũ? Nĩ mwacokia wega, nĩ karumbeta, trumpets, karumbeta. John Kahige nĩ acokia, Grace Roman, Ellen Mushene, Peter Kimani nĩ acokia coro. Coro nĩguo karumbeta, ndũkone ta hĩtĩtie, ndũkone ta hĩtĩtie. Karumbeta no ko coro. Bwana asifiwe sana. Ona military acokio coro. Nĩ mũhĩtũkĩte igana kwa igana, andũ a coro, andũ a karumbeta, ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Njata imũrĩkagĩra kũ? Tareke tutanathoma haha kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8, twambe tũrũge hani tuthome verse 1 ya chapter 9. Mwathani arogocwo nigetha tutwarane hamwe. Tareke tũrũge hani na tũtigũkĩria hau, na tukorwo biũ tutigũkĩria hau. Aca tũgũthoma verse 1 na verse 2 nigetha ũnyite, na nigetha ũnjĩre njata imũrĩkagĩra kũ, tondũ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa irima rĩrĩa tũiguaga rĩtarĩ gĩturi. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa irima rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, rĩkoragwo kũ irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi? Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Nĩ twanyitanĩra. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 2, no nĩ tũgũcoka tũcoke ha kamũra-inĩ ga 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiuma thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ. Aca kandahumburia twĩrĩ ona sorry, ketũcokere. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa ona rĩera-inĩ gũgĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima-inĩ. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ na rĩkoragwo kũ? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke thĩinĩ wa harĩa tũrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ga 10. Ũhoro ũyũ rĩ, Timotheo akĩaria rĩ, oigire wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nigetha ũgĩe na kĩguni na ũkorwo arĩ ũteithio thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Mwandĩki ũyũ nake wekĩrirwo ũhoro ũyũ rĩ, awĩkĩrirwo nĩgetha tũthome maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, na nĩmo twerekeire marĩa rĩu megũkinya. Mwathani arogocwo. Na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, ndaroka kũhunjia thĩ, ndaroka kũhunjia, ndaroka gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Hĩndĩ ya gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte nĩ thiru. Hĩndĩ ya gũcaria arĩa mekũrĩa gĩthaka metemengaga na mahiga, tondũ kũu nĩ gũcaria biũ. Nginya gĩthaka-inĩ akerwo gũkũ gũtigeragĩra mũndũ, gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũgera njĩra ĩno. Akoiga njũkĩte gũcaria. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũno, njũkĩte gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Na tondũ kĩrĩa kĩũrĩte gĩkũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ, na nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, ona igua njĩra ĩyo ndegerekaga rĩ, athire o agĩcaragia agĩkinya nginya harĩa mũndũ ũcio arĩ. Ũguo hĩndĩ ya gũcaria ĩgĩkinya, na akĩona ngoro ĩyo na agĩtigĩrĩra nĩ acoka mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro ĩyo ĩgĩtigĩrĩrwo nĩ acoka mũciĩ.
negitigirwo ni athie moko-ini mathĩnjĩri Ngai tondu ni gucaria okite gucaria muru wa Ngai riu agĩũka rĩrĩ aroka rĩ tondu ni egũka rĩ muthamaki wa thamaki rĩ na murona thĩ ĩno tetangĩiganĩra rũhĩ-inĩ rwake na nĩguo maandĩko moigĩte rĩ murona thĩ ĩno tetangĩiganĩra ũthiũ-inĩ wake mwene thayũ na mwene riri rĩ Bwana asifiwe sana wa imagine kinyumba kĩrĩa ũikaraga atĩ kĩrorĩra rũhĩ-inĩ na to ĩyo tu nĩ thĩ yothe Bwana asifiwe sana mũkarigwo thĩ ĩrathira atĩa ũru ũyũ gũka atĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndaroka gũcaria rĩu nĩho nyuma ndaroka kũmathia kwĩra athĩnjĩri Ngai ũrĩa mabatie ndaroka kwarĩrĩria hekalu nĩ amĩarĩrĩirie na kiuge ĩno nĩ nyũmba ya Hawa ogo mũtimia ũyũ memenyei yakĩtwo ĩkĩgongona na nĩ ya ihoero no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani ciugo icio rĩ nĩ aciaririe na akĩrĩkia ũyũ mũro wa Ngai Bwana asifiwe sana ndaroka ahutio icũrĩ cia nguo yake ni atumia arĩa megũkorwo makiura kana arĩa megũkorwo makiongithia ndaroka agiwo ni anene a Jairũ atĩ mũrutani mwathani mwega ũka kana gakwa nĩ gakua gakairĩtu na ndirĩ kangĩ ndaroka rĩ kũruta wĩra ũcio by the way ona kanitha ndaroka kũũthambia tondu kanitha wa Jesu Kristo ũrĩa ambĩrĩirie nĩ warutwo na wambĩrĩria nĩ amathambirie nyarĩrĩ akĩmarutĩra igongona iritũ mũno ũguo kanitha ndaroka gũthambio nyarĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aroka kũgĩra Bwana asifiwe sana na aroka gũtua cira aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru na niĩ ngenaga mũno nĩ maandĩko tondu kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ona korwo nĩ tũthomaga tũkanyita nawe nĩ wega Bwana asifiwe sana na Ngai arathimage ona inie nyimbo tohe mũini wa rwĩmbo waigire ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki tondu nĩoĩ thĩ nĩ ya mahaki ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarahũka ũguo na ritho rĩmuone tũnua tũrĩa tũhakanaga magoti-inĩ na kũrĩa kũhakanagwo tana gũkũ macira-inĩ maya rĩu mekuo Kenya marathiĩ na mbere tondũ nĩ mahaki marutaga wĩra nĩgetha ithurano ithiũ rĩu kũringana na no ahakana mbeca nyingĩ acio mendete mahaki na acio mahakagwo makahingũria maitho membĩrĩra moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki rĩrĩa twaheanaga thĩ ũguo aroka jaji mũnene na ndaroka jaji mũhake amen ũcio ndarahakwo na aroka ikarĩire gĩtĩ kĩega gĩa thamaki na ngari yake ngari nyemu Scariot ngari thaka tere yagĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Elijah mwathani arogocwo aroke mũthamaki na ndaroka gũtua cira wa ithurano ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũreterera ndaroka gũtua cira wa ithurano ndaroka gũtũma hunjia matũkane Azimio na UDA na Wajakoya na mutungatĩri ngatĩra ya Ngai na Ngai nĩ ameheire kura nyingĩ mwathani arogocwo ndaroka ũguo aroka aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki atue cira na kĩhoto na thuthuragia nginya ngoro thĩinĩ mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana mũraika wa gatatũ nake akĩgambia atĩ na kũigũrũ gũkiuma njata nene mũno yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ nĩkwenda ũcokie meciria na thutha hanĩ narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ
Bwana asifiwe sana. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maĩ mekũgĩa n'ũrũrũ ta wa nduĩra, wanyua ũkambĩrĩria kũnũka ngothi ũgathira, tondũ mũraika wa kũninana rĩu ti maĩ megũtuĩka thakame, matuĩkire thakame mũthĩgi-inĩ wa Musa. Ũyũ nĩ mũraika wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ũhetwo wathani nĩ Jehova Jire na mũriũ thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera maĩ. Ũngĩ akerwo thiĩ wĩhie thĩ kũgerera huho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thiĩ mwĩhie thĩ kũgerera tĩri mũkahanda irio na mũtiragetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ njata ĩno yakanaga ta kĩmũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩmũrĩ nĩ kĩ? Isiraeli matongoragio nĩ imũrĩ kana icinga cia mwaki kana gĩtugĩ kĩa mwaki me thĩinĩ wa itu. Ĩnĩ ũmenyaga Isiraeli na mathiĩte magũrũ kũndũ kũraihu matiaimbaga magũrũ, tondũ makoragwo mahana ta maragerera, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega no tiguo maandĩko moigĩte, makoragwo mahana ta maragerera kapeti-inĩ ya Ngai, na kapeti ya Ngai nĩ itu. Ũguo ũgĩthiĩ ona wĩ magũrũ matheri ta rĩu haha ũgĩkanyanga magũrũ matheri kapeti-inĩ ĩno ĩ gũkũ studio, no ũthiĩ handũ haraihu mũno tondũ ndĩrakũhihinya. Ũguo itu rĩrĩ ta kapeti, nĩ maragĩrwo itu magathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Ũtheri wao wa hĩndĩ ĩyo warĩ kĩmũrĩ, no rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo, maũndũ maya magĩcenjia. Kĩmũrĩ gĩgĩkĩrwo hinya, mũthiĩre ũgĩkĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Na njata ici nacio ikĩheo hinya, warwakanaga nginya thĩ imũrĩ igĩcenjio, tondũ Jesu okokire gũtuĩka ũtheri na ũthamaki wake ndũngĩigananio na ũthamaki wa mũndũ thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga. Njata ĩno ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ona ithima cia maĩ. Rĩrĩa maĩ ona manarũra na rĩrĩa maĩ manathũka na rĩrĩa maĩ managa, gathima kau ke hau hanyu kĩanda gatiagaga maĩ na gatimenyekaga kũrĩa moimaga, monekagwo magĩtherũka ũguo. Ona gwitũ kĩanda nĩ kwarĩ gathima na ndiũĩ kana nĩ gatũraga. Ndĩna mĩaka ta 30 iterigĩte mũgũnda witũ, tondũ rĩrĩa nderire Ngai nĩ ndacokia macembe thito ona ndithiaga kũrora ũrĩa kahũa ka nding'ũri kahana, tondũ gatiakĩrĩ gakwa ona ndigĩkendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na gathima na kũu ũguo kwa guko ũcio ũngĩ gagaikũrũkĩra gwitũ, ndiũĩ kana nĩ gagĩtũraga, na ndigũtinda na ngĩthiĩ kũũria ũhoro wako tondũ ndikĩrĩ na wĩra wako thaa ici. No nĩ twathiaga gathima-inĩ kau, ona ũkĩnyua maĩ macio ũgakoraga nĩ maĩ mahehu, ona ge kamunju ũreka kamunju ũkanyua, na maĩ ma gĩthima matiagũthũkagĩra. Gĩthima gĩkĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona kĩo maĩ makĩo marũre, tondũ mũraika nĩ aheirwo hinya na wathani wa kũrũria maĩ na gũthũkia maĩ. Amosi akiuga na kĩanyu na irĩtu anyu makaringĩkagĩra njĩra nĩ nyota. Mwathani arogocwo. Maĩ marũre nginya maya gwatuĩka nĩ maĩ kũrũra, ariũ na arĩ ithe witũ, nginya maya me gĩkombe-inĩ gĩkĩ makarũra, ta ũrĩa makwa Firaũni marũrire. Na nĩ twathomire ũhoro ũcio, na ũnjĩre twathomete ha? Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũnjĩre twathomete thama cigana? Bwana asifiwe sana. Maĩ maya magakorwo matingĩkundĩka nĩ kũrũra. Nacio njata nĩ ngũmũrĩtie imũrĩkaga kũ? Ũtheri wa njata ũkoragwo wĩha.
Irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na mũtinanjokeria. He ciũria ingĩ mwĩtigagĩra gũcokia, na nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩciragia irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ? Na tũkĩhoya tugaga atĩ, we Ngai, tũingata ndaimono ciothe, twacikia irima rĩtarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩguo tũhoyaga. Kwanja hau hakinya hatarĩ gĩturi, andũ matuaga mata. Gĩturi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakuo kusimu nĩkũ? Nĩ mũĩ nĩ tũgũthogotha ũthamaki wa nduma, tondũ thiri ciĩho cia ũthamaki wa igũrũ na ũgĩ twĩnaguo ũrĩa tũhetwo. Andũ aingĩ matianataũkwo irima rĩtarĩ gĩturi, na andũ aingĩ matianamenya kusimu nĩkũ. Na kusimu ĩkũ? Kusimu rĩ, by the way, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, ndũgecirie atĩ ĩ Rũraya na hau kĩanda, atĩ kana wĩcirie ĩ Kenya na haha ũguo kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩ Kenya na haha ũguo Turukana kana na haha ũguo Gathanjĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twakinya hau nĩ tũkwaria, no no ũkorwo ũgĩgĩcokia. Njata ĩyo yakanaga ta kĩmũrĩ ĩkĩgwĩra njũĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona ithima cia maĩ. Na njata ĩyo ĩkĩheo rĩtwa kũrũra, tondũ yoka kũrũria maĩ. We kũrũra, thiĩ kũrĩa mũhuro wa riũa, na nĩ mũraika ũramĩatha. Thiĩ kũrĩa mũhuro wa riũa, ũgwĩre njũĩ na maria mothe gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩ igana, na ithima ciothe, tondũ njũĩ ingĩthũka, maria mathũke, andũ mekũrĩra ithima-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona cio ithima ũtigĩrĩre nĩ warũria, ona cio ithima ũtigĩrĩre nĩ wathũkia maĩ makuo, nĩgetha andũ aya matikone gĩa kũnyua, tondũ rĩrĩ nĩ guoko kũrĩa ũrĩ hinya kũraruta wĩra. Maĩ maya nĩmo matũmĩte twĩtĩe, twanyue twanyotoka tũkariganĩrwo nĩ Ngai, twarĩa twahũna tũkariganĩrwo nĩ Ngai, nginya irio nĩ iroka gũthũkio. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mũrageria andũ a Ngai. Kusimu nĩ kwa ngoma, nĩguo Waithĩra wa Njoroiga. Stephen Muguti iga space, ndinanyita ũrĩa kwenda. Bottomless pit with no end, Josephine Wajoya. Yes, nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrenda kũũria nĩ rĩrĩkũ? Ĩno bottomless pit with no end nĩ rĩrĩkũ? Nĩkĩrĩa nake niĩ hakwa no njuge nĩ ngoro Bishop, tondũ nĩkuo kũhithĩkaga maũru maingĩ. Correct me if I'm wrong. Nĩ mũrageria, mũkĩrĩ andũ athomu inyuothe na mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũcoke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ tondũ tũgerie gũcaria irima rĩtarĩ gĩturi nĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũrĩona na onawe nĩ ũkũrĩona. Ngai witũ atũiguĩre wega. Narĩo rĩtwa rĩa njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magĩtuĩka ũrũrũ. Andũ magĩgĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio, tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Githĩ ndĩrona nĩ maĩ marũrũ, na andũ manyua rĩ magakua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ manyua magakua. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tondũ tũkoragwo njiguaga gũgĩtuĩka atĩ anga twĩthike nda, ũkaigua tũgĩthoma nĩ geography kana nĩ history Milka, niĩ ũmenye tũrĩa Kari Francis tũrĩaga tene tene,
twathomaga tukerwo nĩ kũrĩ Jupiter, Mars, Earth, icio ingĩ ndiraririkana, ta ndirikaniai. No kaigua gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa mweri, nĩ kũrĩ andũ marathire kwa riũa atĩ anga maracura haha maracoka ihenya, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ kwa njata, ona kwa mweri no mũthia no kũthiagwo, nĩ kũrĩ andũ marathiĩ Mars, na gũgatuĩka atĩ kũu Mars rĩ, riboti iria ciũkaga rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwa mweri kana nĩ Mars, ndiũĩ mũno ũhoro wa science anini, ndiũĩ mũno. Ũgakĩigua ũkĩheo ũhoro wakuo, atĩ anga no gũikarwo nĩ andũ. Mercury, yes, 9 planets. Ta twĩrei. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũrageria kwĩna Pluto, Grace Roman nĩ oiga atĩ I know kuzimu iko underground or under the earth. Na gũkũ thĩ under the earth rĩ, githĩ ti maĩ makoragwo kuo? Twenja maĩ marĩa mabohoro. Tigai gũtangĩka meciria. Neptune, icio ciothe, Mercury, Pluto, Venus, icio ciothe nĩ mũciũĩ, ciothe ikoragwo atĩ anga irĩ kenda. No twĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathire rĩa mbere kwa mweri athire mwaka ũrĩkũ? Icio Jupiter icio, na mũndũ wathire atĩ kwa mweri, mũndũ wathire Mars. Ndirĩ ndaigua ta kũndũ kũngĩ gũthiĩtwo, ndiũĩ, na he hĩndĩ ndabuataga maũndũ macio mũno. Reverend Lecho akĩnegenia, akĩnjĩra nĩ ndĩrabuata maũndũ ma kĩrĩa mũno ngĩamba gũtigana namo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte kwa mweri, na ndiũĩ marĩ bũrũri ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte Mars, ndiũĩ. Rĩu ũcio no ũgĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathiĩte 1967. Rĩu gũkũ nĩkũ mathiĩte 1967. All planets comes from nothing space. Jennifer Ikaho Armstrong. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kwa mweri gwathiĩtwo kana nĩ Jupiter kana nĩ Mars, kũringana nĩ tũthomaga maũndũ. Na nĩ iria ciĩmageretie gũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwega. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hey, Teresa Musume nĩ atwandĩkĩra wega. Ngai amũrathime mũno Teresa Musume. Taborũgamia hau happy Teresa Musume. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. No mwarimũ witũ wa science arĩ mũru atũhũraga twaga gũciuga ciothe, na agatũria atĩ kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũikara. Niĩ ndamwĩra wo gũkũ ndĩ, tondũ rĩu nakũu itoĩ ndingĩhota kũmenya ũhoro waku. John Kahiga twĩra 1969, Neil Armstrong nĩndanyita. Ellen Mucene, I think they lie a lot, pengine hawajawahi fika. Ũguo nĩguo thamaki wa igũrũ ũtariĩ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ thamaki wa igũrũ nĩ kĩndũ gĩa gũgũthekia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũrathime tondũ nĩmwageria. Okay, ngwenda twarie atĩrĩrĩ, ta andũ a Ngai tondũ tũrĩ andũ ũgĩ. We ndigakorwo nĩ ndaiguĩte ndĩ nyiki. We nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno? Nĩ bũrũri ũrĩkũ waiguĩte ũthiagwo mũno? Bwana asifiwe sana. Na ũmenye tũrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ndakwĩrire he handũ rĩgũkinya rĩũme rĩritũhe ona ciũria cingĩhe, na gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ na anja. Na tareke ngwĩre, ciũria nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio iria ũragia rĩ, ciĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na kĩrĩkanĩro gĩothe gĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ kĩhũthĩtie, tondũ nakĩo kĩhingĩtwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mars walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo, atĩ nao andũ anao meitherũ, ithuĩ tũtikonerwo handũ twĩna George Kĩarie. Atĩ walisema nĩ itonga cigaikaraga kuo, naye Jennifer Ikaho. Nĩguo moigire. Gũtirĩ ngari cia gũkinya kũu, mathiaga na nyamũ ĩtagwo rocket, na nyonaga ta ikagia atĩ na mwaki, iruta mwaki mũingĩ, na ndiũ ĩthiaga thikũ cigana. Ĩno thĩ ya Ngai, andũ arĩa marĩ kuo, Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ ũgĩ.
na waigua maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na nĩtũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Isaia oige ũgĩ witũ nĩguo gatũnina, tondũ nĩ Isaia waririe ũhoro ũcio mũno mena mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No Danieli nĩ kuuga oigĩte mahinda ma ithirĩro thĩinĩ wa Danieli 4 ũmenyi nĩ ũkongerereka. Ndoigĩte ũgĩ witũ nĩguo gatũnina, Isaia nĩwe warĩtie ũguo, no nĩ wega gũtaũra gakiugo ũrĩa kĩrĩ. Danieli oigire naguo ũmenyi wongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Wa mahinda rĩu maya tũrĩ. Nĩraigua USA na China people travel a lot, nĩ magĩthiaga mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Kusimu kana irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, andũ acio a USA na andũ acio a China? Nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ Ikenero, tondũ Ikenero rĩgũthiagwo nĩ mũndũ akua? Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma rĩ, nĩ mathiaga gũtuĩria ũrĩa kũhana? Nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩ niĩ rĩu ndabanga thabarĩ na andũ aya ndĩmaroretie Kusimu kana ndĩmaroretie irima rĩu rĩtarĩ gĩturi? Kũu gũtihutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ waigua hihi ndigakorwo nĩ niĩ tondũ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe? We wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wahĩtũkire handũ ũgĩkora mũkawa-inĩ ũrĩa wanyuaga cai nĩguo thabarĩ ĩyo yabangagĩrwo. Rĩu no menya ũkĩigua wega, ũkĩoya mũkwa wega. Bwana asifiwe sana. Kwa mweri nĩ mũigua nĩ kũrabangwo gũthiyo, mũkaigua maci nĩ ĩrabanga gũthiyo, atĩ twerwo atĩ kweri rĩu gũikaragwo nĩ itonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũrĩ mwaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩu makĩũhĩgĩrĩire atĩ kũu gwĩtagwo Kusimu nakuo nĩ tũrathire, atĩ kana kũu irima rĩu rĩtarĩ gĩturi nĩ tũrathire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ twaigua, ona niĩ ndirĩ ndaigua, na ndigũtinda ngĩka research ya maũndũ mamwe. Rĩngĩ nĩ njĩkaga research na meciria makwa ya kiugo kĩa Ngai, ngona igũrũ rĩa hingũka, ngamenya ndirendwo ndigakĩrie meciria hau, tondũ nĩ harĩ andũ mathire gwaka nyũmba nĩgetha makinyĩre Ngai makĩhĩngĩcithanio mĩario. Ingĩona igũrũ rĩa hingũka na nyone mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩmenyaga nĩ meciria marengwo, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũndũ ũcio ngĩaga gũtaũkĩka wega. Ona rĩrĩa Ngai witũ andeithĩtie kũrũgama kĩgongona-inĩ ingĩona igũrũ rĩa hingũka, nĩmenyaga kwĩna ũndũ Ngai arenda njĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hingagwo naniĩ ngũragia ciũria rĩ, ngakinyia hau. Na taririkanai hĩndĩ Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũririkania maũndũ matatũ me maandĩko-inĩ. Ũndũ wa mbere, Jesu akĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Nĩ arutwo arera, tondũ maũndũ maya mũrona na maya tũreka na inyuĩ marathĩtwo nĩ anabii. Matiamonire, matiamekire, no nĩ tondũ andũ aya marĩ maitho ma Ngai rĩ, nĩ mamaririe. Mwathani arogocwo. Arutwo acio makĩhĩngĩka nĩ ũhoro wa Jesu kwaria ũhoro na ngerekano, makĩmũria mũrutani, ithuĩ kũrĩ ũndũ ũratũgĩtĩra hinya, o ta ũguo mugaga gĩthomo nĩ kĩaritũha ũmũthĩ nĩ kũritũ. Tũthire handũ hana waria na ngerekano. Kiugo kĩu gĩkĩritũha ningĩ icokerio-inĩ atĩ njaririe na ngerekano, nĩgetha marora makaga kuona, na maigua makaga gũtaũkwo, na nĩo mokĩte kũhunjĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩga. Itonga nĩ igũgĩtwarwo. Kau karũgano nĩ ngwenda ũnjethe Jennifer ũthomithie wega, tondũ nĩ ũroneka ta wĩna riboti njegega. No menye niĩ ũhoro ta ũcio heagwo ngĩthekaga ngoma mbaru, tondũ harĩ ũrĩa njũĩ na harĩ rĩrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa ũthamaki wake, na nĩkĩo ndĩwaragĩrĩria na hinya ũguo. No nĩ ũkwendwo ũnjethe ũndarĩrie wega, njigue thome ngĩoyaga noti, ndĩ na kabuku gatũko kana mirika tuoye noti wega. Tondũ tũu tũkenagia mũno.
Jesu akira arutwo ake, kahinda kanini na muticoka kunyona ni undu wa gatatu, na kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Makiono cio tiwe ithe awe gituo ni ithe witu na tukuiganwo tondu riri maundu maria uraria ni maritu, ni maturituheire. O hau agicoka akimoria na hau ri riu ucio ni mugendi wa kana, andu moigaga nie ndiu we ng'ano iria aheirwo ni arutwo ciatumire ahuthie gospel na message ni huthagio no thome kuma haria Jesu ariithie kiuria kiu, tondu ataukirwo andu matire maramenya ni muru wa Ngai. Ona kanitha wake ni umwe wataukirwo na taukwo akiheo promotion iguru ria riangi na agitwo ihiga. Bwana asifiwe sana. Atuna kuu njari andu moigaga nie ndiu we na guku nja ndeto iria tuiguite ciaku ni nditu. Andu moigaga atiriri ati we uri umwe, ni kwa hau ni hathekagia ati we uri umwe wari aku umite kuri ari aku, maundu maria wikaga ni mandu aria makuire. Ati you mean ni majitaga mundu umite kuri ari aku na angi moigaga niwe Elija, angi moigaga niwe Johana Mubatithania, angi moigaga niwe Musa. Rugano na guku ri ni tofauti no uri urahe andu uhoro haha Genezarati na Makadamia gatagati na Makedonia. Bwana asifiwe sana. Akimahugukira tondu ni wake na ni wa kanitha wake, inyue na inyue ri mugaga nie ndiu, inyue na inyue mugaga ndiu makirona we no na no menya ciuri icio menye no bio andu moragio gacokia kiria anja ya mbere uri acokirie no uri warathukire akiuga we niwe Mesia gaturume ka Ngai. Gukena na kurathimwo niwe Petro ni tondu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguririe maundu macio, ni Roho Mutheru wa Ngai. Turogia na Roho Mutheru wa Ngai atuguragirie maundu maria me thiini muno, na nirio rikoragwo ri ihoya riakwa ati tuharurukirie Roho Mutheru atuguririe maundu maria me thiini muno, tondu kwi mangi maritu utangirutwo ni Roho wa Ngai uikarite uguo na Ngai ndungitaukwo na ndungimenya uhoro wa thamaki wa Ngai uria utariĩ. No Roho wa Ngai ni ahotaga kuingira nginya meciria-ini ma Ngai, akaruta uria meciria ma Ngai mahana, agaturehera uhoro. Roho uyu mutheru waigua gitwo mutheru ni mutheru ni ahotaga kuingira nginya ngoro-ini ya Ngai, akamenya kiria Ngai witu athugundite, akagerera hari muriu tukareherwo na revelation. Na riu ri Ngai ni murakaru, ucio ni Roho Mutheru wa Ngai na agirite kiria ki ngoro-ini ya Ngai, tondu Ngai ti kwirerete araika ni murakaru. Ndi kana ni turanyita kana ni turoranwo hihi. Ngai nderaga araika ake ni murakaru, araika no wira magakora makiheo na matikamenya kana ni kurakarwo kurakaritwo. No Roho Mutheru wa Ngai na Jesu Kristo muriu ni maramenya Jehova Jire ni murakaru, no araika matioi. Araika no matioi maroka kunina thi, matioi ni ithiriro ria kinya. No Roho wa Ngai ni aramenya Ngai witu ni murakaru, ngoro-ini thiini makagira gikunjo kia marakara ma Ngai. Tugathomerwo uria Ngai witu arakarite kugerera Roho-ini Mutheru wa Ngai, na tukaguurerio uria Roho wa Ngai atuguureria, tukamenya ati Ngai ni arakarite. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo Roho wa Ngai no akuguureria maundu mangi me thiini muno, ona matari ibuku-ini ri, ona mangi ndiendaga kwaria tondu ndahota kwaria njurio mandikitwo handigwo, na ni twitikitie kiugo giki kia Ngai muno. Nikio igwa ngikuruta kakwa na nie unjitikagirie ni thiaga an extra mile, na tikuo ngongerera kana kuruta gwiciria riu ta githire wa Ngai
ngeciria ta mundu. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo arutwo nĩ mahĩngĩkire nĩ kũigua kahinda kanini na mũticoka kũnyona, makĩrigwo rĩu ningĩ arenda gũthiĩ kuma. Kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Na makĩambĩrĩria kũrũĩra itĩ ta iria irũagĩrwo makanitha-inĩ. Gĩtuonie no gũtuĩka prefect witũ, tuonie no gũtuĩka mũnene. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna ona wathiĩ, onao nĩ ta mambĩtie kũnoga. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũyũ aragĩta arake, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gamalieli, aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, akiuga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩciarwo kũrĩa itũũra rĩa Nazarethi. Na Jesu ekũraihu akamuona na akaigua thauti ĩyo. Intaneti yake yarĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Area yake yarĩ igũrũ mũno. Akahĩtũkĩra hau, Gamalieli, ona rĩrĩa gũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine. Akiuga wa nĩma Nazarethi no kuume kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ĩyo marathiĩ mahĩtũkĩte ũguo marorete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Zakayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩerirwo nĩ akuire nĩ Roho Mũtheru, nĩaguũririe onania rĩera rĩrĩ ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, ĩhio na mũndũ ũkomete rĩ, no Lazaro kaĩ gũgĩtinda agĩgĩũkĩrio. Ngwĩciria marĩ ithweri, ũkimwa mũcari erara ciutarara we mwenyewe. Akiona matinanyita ũrĩa oiga, tondũ Roho wa Ngai aguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, mangĩona matingĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Na rĩrĩa mũndũ ahoya Roho wa ũũgĩ, nĩ harĩ thogora ũkinyanagĩra. Roho wa ũũgĩ wa Ngai ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Roho wa ũmenyo ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Roho wa ũtaũku ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ. Tarĩu andũ aingĩ nĩ mendagĩte mũno word of knowledge, kũrathimwo na kĩheo kĩu kĩa word of knowledge, na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio. Nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩũke rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũkorwo wĩ mũndũ nginya ndwara ici ciaku nĩ ihonoku, itingĩũraga thuya. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ word of knowledge nĩ Ngai. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota wĩna mwĩrĩ na thakame gũkorwo na word of knowledge, kĩheo kĩu gĩtarekereirio kuma igũrũ na ndũrathimagĩrwo nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ona ũngĩkaigua mũtungatĩri agĩkwĩra na ndĩmũcanũraga maũndũ mamwe, ndakũigĩrĩra moko, ndakwerekeria word of knowledge, ũkahingũria maitho, tondũ ũcio nĩ ta Roho Mũtheru. Ũcio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ tũiyũragio naguo akaguũria maũndũ marĩa me thĩinĩ, no nĩ harĩ maũndũ ũtangĩathĩrĩrio nĩ mũndũ ũgĩe namo. Nĩ marutanagwo kũgerera kiugo-inĩ, makarutanwo kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, ũkeherwo kĩheo. Na nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũngĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa matunda ma Roho mothe kenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mbere, ũrĩ ũnũre, ũrĩrĩe rĩthire, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Tarĩu rĩ, ngwĩciria nĩ ũkũnyita, ta reke ndĩhũthĩre niĩ, tondũ we nĩ ũkĩnjũĩ wega, na ti kĩthũri ndĩrakĩgũtha. Nĩ wona gĩthiri ũyũ ũrona haha wa nding'ũri, ũyũ gĩthiri wa Recho, nĩ wamuona ũguo hana. Ingĩthiĩ nyingĩre mwena-inĩ wa evangelism, nĩ ngũkorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ta evangelist. Ndaingĩra thĩinĩ wa pastoring, nĩ ngũpastor as a pastor. Ndaingĩra thĩinĩ wa ma apostles, nitaka kama apostle.
ndaingira thiini wa bishop no menye bishop ri ni muthuri wa kanitha. Do you know that? Bishop ndari ati title ire andu mekagirira ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni murori wa indo cia nyumba ya Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ugakorwo nĩ ũrabiti itunda-inĩ o rĩothe. Nigetha ũtwarwo gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩte matunda macio mothe ma roho kenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrĩa itunda rĩa mbere no nginya ũrĩrĩo nĩ nda. Na nĩyo ũiguaga andũ makiuga atĩ niĩ ndĩrarĩkirie kũhoya, ndathiĩ kũrĩa gatunda ndĩraharwo nĩ deliverance. Nĩ itunda rĩambĩrĩria gwetha handũ ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũrĩa itunda rĩa kerĩ, ũkĩheo kĩheo o gĩothe, no ũheo kĩheo gĩa kũhonania na njĩra ya mwĩrĩ ũcio waku. Ũgĩũkĩra rĩ, ũgakora guoko gwaku nĩ kũgonyokire, ũkerwo ta kũrũnge. Kwĩna andũ agonyoku moko, thiũrũnge moko ma andũ acio. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkoima hau. Itunda rĩa ũgĩ rĩ, ũgeragio narĩo na njĩra ya ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩtara andũ arĩa ma-appointirwo nĩ Ngai na njĩra ya ũgĩ, we nawe athamaki matoragio nĩ kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya. Rĩu nĩ itunda rĩa ũgĩ rĩgeragio kufa kupona. Bwana asifiwe sana. Ũngiuma hau overcome level-inĩ ĩyo, amen, anga nĩ ndĩmũheire thiri mũno cia apostolic. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 13 karoiga atĩrĩrĩ, ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Mũraika wa kana nake nĩ agambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ rĩ, ũrarũa na ũmbi wa Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wehokeirwo ũmbi wa Ngai nĩ agarũrũkire ũmbi wa Ngai akĩambia kũnyarira thĩ. Ũtheria kĩheo ũgĩtuĩka nĩ wa kũiyaga na kũnyarira indo ciene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩga. Mũraika ũyũ rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ riũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Amen. No tũthiĩte wega. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha nyitithanie maũndũ maya. Ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrerete rĩera-inĩ
gatagati ikiuga nderi ikiuga ikiambiriria kwaria tathikiriria igure yoigire atiri na mugambo munene eiyai aria matuire thi ni undu wa migambo ya macoro iria itigarite ya araika aria atatu aria megucoka kugambia ati ni migambo itigarite ya araika aria atatu na migambo eno urathi wothe ni muhingu ariu na areithe witu nderi ino ikiuga ni migambo itatu itigarite ni migambo itatu itigarite Ngai witu ni mwihokeku kana tiguo mandiko moiga ati ningi ngirora ngiigua nderi o imwe irerete riera-ini gatagati ikiuga atiri na mugambo munene ikiuga atiri na mugambo munene eiyai aria matuire thi ni undu wa migambo ya macoro iria itigarite ya araika aria atatu aria megucoka kugambia riu ri bara yambiriria thi muthuri ugwitwo Zekaria ni oimireirwo ni muraika ni muraika wa Ngai wetagwo Jibilaeli mutumia ugwitwo Mariamu nyina wa Jesu na ni murio wariukire hau unyite muno Mariamu ndariukire tukae gutugia we ni ithu twithomagira mandiko murio niwe wariukire tondu niguo mandiko moigaga Bwana asifiwe sana oimireirwo ni muraika wa Ngai wetagwo atia Bwana asifiwe sana ni njui ni mumui tajira atiriri ni araika angi aigana uri waigua maritwa mao uwi araika na maritwa araika igana amen na ngiri ukaigua ni metania ciana ciao ni metagwo na metanagio na araika acio Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku muno Gabriel tagweta ungi John Kahigi ni atuhe Gabriel ucio niwe woimireire mwari wa ithe witu mandiko moigaga akimuringithia kigunyi Jibilaeli Jibilaeli ri Ngai witu ni mwihokeku ijo maiko tumuthomaga ibuku ririku ndiraririkana ni ukundirikania na mutikarehe riri araika aria makoragwo mandikitwo gategithimo-ini ka makanitha Mikaeli muraika wa bara riu ndigikwirire ndikumburiire thiri ngwendaga uhe ibuku riu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ndikwendaga no ni wega twakimenya ithuothe na Ngai witu ni mwihokeku araika acio ni tumoi muno na ni tui Jibilaeli ni tui muraika Mikaeli muraika Gabrieli acio anga nio moikaine muno na Jibilaeli ona no ukumuona thiini wa ibuku ria Luka haria mundu gwitwo Zekaria oimireirwo ni muraika nigetha Johana aciarwo Bwana asifiwe sana na ndona ni muracokia wega uguo ni muranyita uria ndiroiga araika ya ngiri ni ariku niguo Judi kenda Ngai witu ni mwihokeku
tareke ngwire iguru kwa Ngai guku twiriragiria gugaturania na Ngai araika ni aingi niko tuwetha ni tukumetha we ni tuwetha hena araika angi ndirenda ugwete na ndirona tugwetete tondu acio nio twi familia nao muno na tutingithie tutagikinyite handu heho no ririkane ona Gideon imireirwo ni muraika. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri kundu andu mahenagia ati mathinjire araika gutire muraika uthinjagirwo ni igongona ngiruta no horo cio thire ugikaigwa kundu werwo ati uthinjire muraika ukamenya ucio no uguruki ta uri uki no daimono otairie ingi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũgakora andũ nĩ mathiĩ na nĩ magũra mbũri atĩ nĩ mũraika marathĩnjĩra ta ũrĩa Gideon athĩnjire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio wa araika tondũ tũgũkinya handũ twende kũmenya marĩa. Nderi ĩno ĩmwe-rĩ ĩkĩaria mũgambo ĩkĩhana nĩ mbu ĩroiga kana ĩiya ti mbu. Arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte, ũthikĩrĩrie mũno mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Ũhoro rĩ nĩ wagarũrũka, ona Revelation rĩ nĩ yacenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũgũthoma kuma haha kenda rĩ gũthiĩ nginya na harĩa ũguo twendiwa nĩ maũndũ maritũ na maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonete na ũgerete thĩiniĩ wamo. Nĩ experience ya maũndũ mamwe ũhutĩtie we na guoko gwaku, na nĩmo magwetetwo maroka kũnina thĩ. Na mũraika ũyũ nĩ etereirwo wa mbere na wa kerĩ, wa mũico akĩhuha karumbeta, Jesu aikarĩre mbarathi agĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Harĩ ona ihinda rĩa kuga Jesu nĩ mwathani, wa mũico kũhuha karumbeta ga ithirĩro, to ti Jesu ũkahuha. Nake mũrũ wa Ngai akorwo nĩ aikarĩra mbarathi, okorwo nĩ wagoka nayo tũmĩone rĩera-inĩ agĩũka kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Na maũndũ maya tũtingĩrwo mũno tũtikore kanitha, we wenda kũrora. Bwana asifiwe sana. No ũkũra ũiguĩte no menyete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũririkane mũno ũyũ ti mũndũ woiga mbu, nĩ nderi. Nderi nĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ngwĩre, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi, na ti nderi ũrĩa my brother-inĩ rũ, brother ya Pastor Dan. Ngĩigua nderi, nĩ nderi nyoni. Nĩyo ĩtagwo tai kana ĩtagwo tena gĩthweri ta njĩra indikae kũhĩtio. Ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrorete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ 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 arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte, nĩ ũhoro ĩraheana, ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Araika aya megũcoka kũgambia rĩ, Bwana asifiwe sana, mekũgambia na mũgambĩri ũrĩkũ? Mena hinya ũrĩkũ ũkĩrĩte wa araika aya angĩ othe twathoma? Mena ũtiganu ũrĩkũ na araika aya angĩ twarĩtie ũhoro wao? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũkũigua kuma kũguũrĩrio kenda ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra,
na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwarĩria na ũrĩa wĩra ũkũgaywo, tondũ haha rĩ nĩ harĩ na wĩra ũkũgaywo. Tũkiuga tũrĩkie kũguũrĩrio he wĩra ũkũgaywo. Nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa gathigathini, nĩ kũrĩ mekwĩrwo mathiĩ mwena wa kaskazini anga ndoi anga kusini, gwĩtagwo atĩa ici cia kĩrĩa, north east, north west, south west, south east, icio mekwĩrwo mathiĩ guthini, gathigathini. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũragaywo. No mũraika wa mũico kũgambia coro niho gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũgũkinyĩra, na mũgambo ũcio gũtirĩ mũndũ ũtakaũigua, ritho gũtirĩ ritho rĩtakamuona agĩũka kũgĩra kanitha. No ũndũ ũrĩa ũngenagĩra no ngũcokera rĩngĩ nĩ atĩ nginya ona andũ arĩa aganu nĩ makainamĩrĩra na moige ũyũ nĩwe Ngai, marorete kwa ngoma. Gũtirĩ iru rĩtakoinwo, nginya rĩa thamaki arĩa manakua na arĩa me muoyo, arĩa manatĩĩa Jesũ na arĩa matarĩ mamũtĩĩa ona matamũĩ, gũtirĩ iru rĩtagatũrio. Tũnua twa majaji na mawakiri nĩtuo nyonaga tarĩ tuo tũkoiga ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga mahaki marĩa tuoyaga igoti-inĩ. Ũyũ nĩ mwathani na ndatunyanaga ũrĩa twatunyanaga mĩgũnda igoti-inĩ. Nĩoka mwene hinya, nĩoka mwene riri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twarĩtie na tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, nĩ njũĩ nĩ ũmanyitĩte na nĩ njũĩ nĩ maũndũ mateithĩtie meciria maku na ngoro yaku. Nĩ ngwendaga tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, tũcoke tu nĩ twathomete, no tũcoke tu kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha ndirihie ũhoro ũyũ na Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30, o kamũra-inĩ kau tu. Kana twĩrwo Joeli nĩ namba cigana? Nĩ ndateithirio haha nĩ mĩrĩ ndirangona kĩrĩa rĩu na ndahota ngona nĩ ngũrire. Ni thĩnĩkaga mũno rĩu ta tene. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 mũra-inĩ wa 30 nĩgetha tume ũhoro-inĩ ũcio tũingĩre thĩinĩ wa tagwo atĩa kũguũrĩrio 9. Taingĩra thĩinĩ wa Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30. Nĩ twathomire na twambĩrĩirie ha? Twambĩrĩirie mũra-inĩ wa 26. Twambĩrĩirie mũra-inĩ wa 26 nĩ 10:60. Ngai akũrathime Lucy Kabugi. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue ũrĩa Joeli aroiga, tũtirihe ibuku rĩa kũguũrĩrio 8. Na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ, ona thĩ ĩno, namo nĩ mathakame na mwaki, ona mandogo ĩkĩambata. Kamũra-inĩ ga 31, riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ndiũĩ kana nĩ wanyita maũrirũ maya tũkwamba kũmona. Ũguo nĩ science tũronio, na nĩ ũĩ science imwe ciĩ moko-inĩ maku, science imwe ciĩ mũhuko-inĩ waku cia gũka kwa Mwathani. We nĩwe ũrahingithio rathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya ũguo nĩ kuuga atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcoke Joeli 2 kamũra-inĩ ka 30 tũthome nĩgetha ũnyite. Na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ, ona thĩ ĩno namo, ona thĩ ĩno namo nĩ mathakame na ma mwaki, ona ma ndogo ĩkĩambata. Ndogo ĩkĩambata. Ũririkane harĩ ũguo rĩ, he mũraika ũrutĩte igongona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, wĩna gacuri gakuĩte ũbumba mũingaingĩ, nakerwo ekĩre ũbumba mũingaingĩ, atĩ na nĩgetha ũbumba ũyũ rĩ aũtukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Nake mũraika ũyũ maandĩko ma Ngai moigaga agĩka ũguo,
narĩkia gwĩka ũguo ndogo ĩkiuma gacuri-inĩ kau yambatĩte ĩrorete igũrũ, nake ona ndogo nĩyo ime ĩrorete igũrũ akĩhũgũkĩra kĩgongona-inĩ tondũ arũngiĩ kĩgongona-inĩ kĩa hekarũ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩrakwa maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ tũrahingia rathi twĩnamo mĩhuko-inĩ itũ, twĩnamo mondo-inĩ citũ. Ũyũ we thĩinĩ wa hekarũ agĩkurumania gacuri karĩa, na nĩ kũndirikania nĩ kũguũrĩrio nyanya basi kĩ twathomire nĩgetha andũ aya matikorĩrwo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa araika arĩa angĩ monire ũguo, o mũndũ akĩhuria kĩ coro wake. Mwathani arogocwo. Joeli nĩ kuona onire mũraika arũngiĩ. Ũguo nĩ maũndũ magĩrirwo nĩ Roho Mũtheru ngoro-inĩ ya Ngai, magĩũka magĩkĩrwo kanua-inĩ ka Joeli, tondũ Joeli nĩ ibuku rĩkũrũ. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgĩra ũndũ wĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agĩũka agĩkĩra kanua-inĩ ka Joeli. Joeli akĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma. Nake aria rĩ, ndaroiga atĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Aroiga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Ena confidence tondũ ũrĩa mũreheire ũhoro ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũguũragia maũndũ me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai, no ũrĩa ũhunguraga ngoro ya Ngai, no Roho Mũtheru hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Akamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai, agoka agekĩra meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Andũ manahenania nĩ matongoragio nĩ Roho Mũtheru, ngamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndatari ũrĩa twĩciragia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩ akinyagĩra meciria ma Ngai, ũyũ nĩ akinyagĩra ngoro ya Ngai, akarehe tũnua-inĩ twa nabii ũrĩa Ngai areciria na ũrĩa Ngai athugundĩte gwĩka na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Akiuga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Mbere ya gũka kwa Mwathani, Roho wa Ngai akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wa Joeli, akiuga Jehova aroiga atĩrĩrĩ, itananina thĩ ĩno rĩ, nĩ ngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ ciama, nĩ ngamba kuonania maũndũ mahana tarĩ morirũ, tondũ riũa kũhĩtũkana na mweri rĩ nĩ ũrirũ, andũ maikaraga ũguo meroreire. Kũndũ kũmwe kwaga gũtuka rĩ nĩ ũrirũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma ngwa rĩ na heni rĩ nĩ ũrirũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ tũkwamba kuona nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho ũyũ akĩgĩrĩra Joeli ũhoro, akĩwĩkĩra thĩinĩ wake. Joeli akiuga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma. Na nĩ mũkeyonera ũguo na maitho manyu, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ mũkwĩyonera. Ta thikĩrĩria, Roho ũyũ ningĩ agĩcoka ngoro-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ na mbere na kũrehera Joeli ũhoro, akĩmwĩra naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Ũrathi ũyũ wothe no nginya ũhinge, no nginya tuone maũndũ mamwe, no nginya maũndũ mamwe mekĩke, na no nginya maĩ marũre. Gũtarĩ nyama cianoraga andũ, ariũ na arĩ ithe witũ, mboga cianoraga andũ, no maya tondũ momba nĩ irio na thĩ matirĩ manina mũndũ. Rĩrĩa mũkuona mambĩrĩria kũraga mũndũ akoiga atĩ ndiranyua maĩ, ndiranyua, tene twaĩragwo atĩ nĩ acũcũ atĩ nyuaga maĩ gũkoira, niĩ ndinyuaga maĩ. Wakunda maĩ maya ũkagwa. Maũndũ macio nĩ tũkũmeyonera na maitho maitũ. No ũhoro ũyũ wekĩrirwo thĩinĩ wa Joeli nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twataũkwo hanini ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa arutaga wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tusokere ha, that one. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene wa kũmakania. Na mũthenya ũyũ mũnene wa kũmakania rĩ, nĩho haha twatigĩrwo araika atatũ. Na hĩndĩ ĩyo nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũngana, na ciambia kũmenya ona kuo ti kwega. Nyoni cia rĩera-inĩ ciambia kũmenya ti kwega. Nderi cia rĩera-inĩ nĩ ciambĩrĩria kũmenya ti kwega, ona rĩera nĩ rĩcenjirie. Nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambirie gũkua, nĩ ciambirie kũmenya ti kwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nderi yarie ta mũndũ, yarahũke yarie. Harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Balamu na Balaki nĩ ndigiri yaririe. Nĩ tondũ wa kwendwo Isiraeli rĩthiĩ rĩkehio nĩ mũthamaki. Haha rĩu nĩ nderi ĩkwaria. Gũka kwa Mwathani nĩ nderi ĩkwaria. Yuge nĩ kũrĩ araika angĩ matigarĩte atatũ. Na mũraika wa mũico wa gatatũ agambia coro, Jesu akorwo nĩ aikarĩra mbarathi agĩũka kũgĩra kanitha mũthamaki wa thamaki. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ na he handũ anga hakinyaga ngerirĩria ũhoro ũcio ngona no nyende no hanĩke tari. Nĩ gũkena. Niĩ nĩ gũkena ngenaga. To njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ. Njetagĩrĩra mũthamaki nyendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndikoragwo na thĩna. Njetagĩrĩra mũthamaki njũĩ na mũthamaki nyendete. Ũguo na ngĩtarĩria ũrĩa gũka nĩ nyonaga nginya carpet ũrĩa gakorwo ihana bara ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kristo nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũthenya ũrĩa mũnene wa gwĩka atĩa? Wa kũmakania. Tondũ mũthamaki agakorwo gĩtĩ-inĩ agĩcaina ceki ya ũici, ũthamaki ũkinye. Mũhunjia agakorwo sadaka-inĩ agĩtara sadaka, ndagakorwo akĩoneka ũhoeri-inĩ wa andũ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Woi, nĩ harĩ mũtũmwo ũmwe wa Jesu woragirwo agĩthoma watho wa magongona. Tadirikania rĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ĩno ya andũ aingĩ ona hunjia ingĩ tũtigakorwo tũgĩthoma watho ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kaba ũcio niĩ nĩ nginya hau harĩ mũrutwo ũcio wa Jesu Kristo ngaigua ndakena. Ngai ũyũ marĩ, ũyũ nĩ mũrathime. Atĩ akorirwo agĩthoma watho. Bwana asifiwe sana. Thigari ikĩmũnyita ikĩmũthinĩkania ikĩmũgera ngero agĩkua. Kũrĩ andũ megũkorwo mĩhang'o-inĩ yao. Kũrĩ megũkorwo makiuna ngũ. John Kahĩge nĩ atũcokeria twĩra nĩ mathayũ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Akorirwo agĩthoma. Tarĩu Mwathani angĩũka tarĩu akoretwo gĩthoma kiugo gĩkĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa magegania atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ magakorwo itanda-inĩ cia waganu. Kũrĩ magakorwo ũici-inĩ wa mĩgũnda. Kũrĩ magakorwo ikeno-inĩ cia kũrĩa na kũnyua. Na ikeno ici rĩ, o thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, icokeretwo ikĩringithanio na mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ ndakwĩrire nĩ tũgũthoma nginya ũhoro wa tirĩrĩ bũrũri. Na ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai tũgakĩgarũra na njĩra cia mĩthemba yothe. Tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Na ngwĩciria rĩu nĩ wonete ũguo nĩ tũhotaga kũgarũra ũũ, tũkagarũra ũũ, Roho wa Ngai agatũteithia ti kũgarũra, tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgathomithio, tũka-understand na njĩra cia mĩthemba yo. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩrĩa akũrirwo maitho nĩ Afilisti, atwarirwo mbere ya Afilisti nĩgetha eke maũndũ ma gũthekania. Athamaki maikarĩte hau magĩtheka, matiramenya hinya wa Ngai nĩ ũcokereire mũrũ wa ithe witũ Samson. Nĩ Samson kana nĩ Musa ũrĩa wakũrirwo maitho? Nĩ Delila. Aya nĩ Musa. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ ikeno-inĩ, ũnene wa Ngai ũgĩthahio thĩinĩ wake, agĩkĩrwo nduma. Mũthenya wa itua nda ũkĩmũkinyĩrĩra agĩkaĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No, nĩ Samson nĩ mweka wega nĩ kũndeithia. Nĩ nyendaga kũmenya kana mwĩtoro ndigakorwo no niĩ ndĩraria haha ndĩ nyiki.
na andũ nĩ magĩkomire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ Samson nĩguo mwanjĩra, na Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Etagwo Samson. Anene maikarĩte nyũmba a Filisti makĩona nĩ matoretie, nĩ manyararithia maguta ma Samson, nĩ manyararithia wĩra wa Ngai ũrĩa mũcini wa ngano ya Filisti rĩu nĩwe ũramĩthea agĩkaga maũndũ ma mathekania. Yũrĩa mũnyitithania wa mĩthige 300 mĩtong'oe akamĩcina akamĩikia ngano-inĩ ya Filisti. Yũrĩa mũtũnyariri harĩa gĩthĩa ngano njuĩrĩ no ĩramera. To Ngai witũ nĩaheanaga ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Maikarĩte thĩ ũguo makĩrĩa na makĩnyua, meciririe no maũndũ ma mathekania. Bwana asifiwe sana. Tondũ na twĩhingĩrĩte wabici teno, Jesu angĩũka ndarabatara kũhingũrĩrwo mũrango, oka nĩokire. No rĩrĩa arenda gũkũhonokia nĩwe ũrerwo mũhingũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Ihinda rĩake rĩa gũka kũgĩra kanitha ndarabatara mũhingũrĩre, no ihinda rĩrĩ nĩwe ũrabatara mũhingũrĩre. Ũmwĩre tonya, nĩndetĩkĩra ũtugi waku, nĩndetĩkĩra ũnene waku. Anene a Filisti maikarĩte kũrĩa itĩ-inĩ ũguo cia mũthiũrũrũko makĩnyũrũria maguta ma Ngai. Ona tiga ũguo, ithuĩ atuonete tũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Tũramũkũrire nginya maitho. Matiaririkanaga maitho timo marĩ na hinya. Ngai ekĩrĩte hinya wa Samson moko-inĩ kuma njuĩrĩ-inĩ yake. Matiramenya nĩ gũkirwo. Mũthuri ũgwĩtwo gĩkuũ nĩ okire, kana mũtumia ũgwĩtwo gĩkuũ, kana mwana ũgwĩtwo gĩkuũ nĩ akinya. Magĩciria no maũndũ ma mathekania, atĩ athakaga na twana tũnini, athakaga na tũhĩĩ tũnini. Kahĩĩ ka mwarĩ wa nyina kamwĩtaga anko, nyitithia mwena ũyũ mũriũ, na warĩkia kũnyitithia rĩ, ume na ũthiĩ kũraihu mũno na nyũmba ĩno. Na ciana cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ njathĩki, tondũ korwo nĩ twamũthĩ ihĩĩ nĩ kũng'athia cione ũrĩa anko arenda gwĩka. Nĩ kũng'athia cione anko arenda gwĩka atĩ. Anko ndarĩ maitho, anko nĩ fanĩ, anko ndarĩ maitho, anko nĩ anjĩrire nĩ mũnyitithie, nĩ gũikara hau, ihĩĩ cia rĩu nĩ gũikara hau cietere cione ũrĩa anko egwĩka. Kĩngĩakuĩrĩire hau, kĩu nĩkĩo gĩathire kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magĩciria no maũndũ ma mathekania marekwo. Ona ũmũthĩ ũyũ thamaki wa Jesu Kristo ũgũka, andũ mone no maũndũ ma mathekania marekwo. Andũ mone no maũndũ ma gwĩkenia. Kũrĩ megũkorererwo mĩgithi, kũrĩ megũkorerwo one-man guitar, kũrĩ megũkorererwo kũrĩa mũndũ egũkorererwo, makĩona no maũndũ ma mathekania mũrũ wa Ngai akinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩu andũ mambĩrĩirie kũmaka hĩndĩ ya Samson, mona gĩtugĩ kĩa mbere nĩ gĩatirũka, makiuga hĩ, mũndũ ũyũ nake nĩ agĩtũthekirie. Rĩu atũthekirie tuo mambaru, nginya tũrona nyũmba ta ĩrathiũrũrũka ũguo, tũrona nyũmba tarĩ kũgwa ĩragwa no ti kũgwa. Ĩno ndĩngĩgwa, ĩna mũthingi mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Rĩu pira ici nĩ pira rĩu atĩ cia kũgũithio nĩ Samson, kĩu kĩngĩ gĩgatirũka. Makoiga nĩ kũrĩ tũrĩirwo nĩ njohi ya mũthondekano kana nĩkĩ? We nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ kũhana, ndaigua kwaga pakaka. Na rĩu ndũkĩũĩ nĩ njamba, ndũĩ ĩrĩa nĩ njamba Samson. To ende kũinainia nyũmba ĩno tũmake. Gũkirwo, hawatakuwa wanajua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtugĩ kĩa mbere gĩkĩgwa, makiuga ĩhĩ we, nĩ ndaigua njohi ta yarikĩra, ndaigua ta ndarĩ ũkũ. Gĩtĩ gĩakwa gĩakĩinama na kĩagwa. Magĩtua gũkĩra mwena ũyũ makagwa mwena ũyũ ũngĩ. Magĩtua gũkĩra mwena makagwa, mageciria no ũrĩu. Magĩtengema na kũu magĩthira matiamenyire. Metagĩrĩra o maũndũ ma mathekania o ta marĩa wetereire. Bwana asifiwe sana. Na Filisti makĩninwo.
na nĩ tũkũhoya ihoya rĩa ũũgĩ na rĩa ũmenyo rĩa Roho Mũtheru. Ngai ndũgatũninanĩrie hamwe na thũ citũ. Samson wamũninanĩirie hamwe na thũ ciake tondũ nĩ ahoete na nĩguo endaga, ndonire bata wa gũtũũra. Akiuga nĩmekũmenya Ngai wakwa nĩ Ngai njuĩrĩ nĩ meraga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya tũrĩ harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2:32. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ũguo wambĩrĩria kuona signs ici ũrona, wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ egũkũhonokia tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ egũkũhonokia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni ona Jerusalemu o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ona arĩa Jehova eĩtĩire. Ngai angĩkorwo nĩwe ũnjĩĩtĩire, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende njage kũhonokio, no wehonokia tondũ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre indo ciakĩo no ndigũcinamĩrĩra. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩende nyinamĩrĩre ũthamaki no ndikũinamĩrĩra. Akorwo nĩwe ũnjĩĩtĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩtheko ta ĩno ya mitandao. Nĩ thengiũ Stephen Mũguti. Bwana asifiwe. Magakorwo ũguo na thimũ. TikTok. Bwana asifiwe. Wokirwo. Ũkona TikTok ya thima. Ngayo ĩno internet na wifi. Ũgĩthiĩ gwetha wifi harĩ ĩrĩa atĩ ũhorio thimere ũyũ mũrũ wa Ngai. Agĩra kanitha. Ũgwĩka atĩa? Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai akĩrĩ rĩrĩ. Na korwo nĩ wĩtĩirwo nĩ Jehova kũna, ndũkoranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ magakorwo tũnyamũ tũngĩ status-inĩ makĩrorera mbica ya Reverend Lecho na Bishop John Gĩthire. No ũyũ nĩ ũndũ wa kũmenda nĩ ũkahonoka na nĩ ũkona Ngai. Hĩndĩ ĩyo tuumĩte rũracio-inĩ. Hallelujah. Ukorwo ũgĩtheka. Bwana asifiwe sana. Na Skype. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Marũri mothe nĩ moneku. Mĩgambo ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya araika aya atatũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrathi nĩ mũhingu thĩ. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mĩgambo ya araika igana. No gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana ithaa. Ngai witũ nĩ Ngai. Ikara wĩharĩirie. Nĩkĩo ũrona rĩu ithuothe twĩ mitandao-inĩ. Kũnyitwo nĩ baba witũ kĩa hinya. Ngai mũthuri nĩ mwaganu. Mũtumia kũina enjaga. Kũu nĩguo andũ megũkorwo marĩ. Maũndũ ma mathekania me guoko-inĩ gwaku. Githĩ ndikwĩrire me guoko-inĩ gwaku. Ũrathi ũrahingĩra moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Mũtumia kũhikio nĩ athuri erĩ. Kayo nake nĩ me guoko-inĩ gwaku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, morathi marĩa mahingĩte nĩwe wĩnamo. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũ-control kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku na nĩ ũrathi kĩhingĩtie. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ ũhete. Nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
aya metikira gukumbura guku thi nawe ni ukamoimbura iguru. Ndathiriria hinya wa gutorania iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai mwega na mutugi, muiguatha na muhoreri, turania na andu aya. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amaguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matwĩra o ta ũrĩa Jehova oigĩte, ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte, korwo ũrĩ ũmwe wa arĩa matigarĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Ndakwĩra ũrathi nĩwe wĩnaguo, ũnyitĩte ũguo na guoko gwaku no ndũrataũkwo. Ũrathi nĩwe ũrahingia wĩ mũhuko waku no ndũramenya. No na ithuĩ ndwakĩambĩrĩria gũtaũkwo na thimũ. Andũ a Ngai ũmũthĩ nĩ twathoma, nĩ mũkũhotha kana mũkuona atĩa? Namba cia thimũ ikĩrĩ o hau na paybill namba ĩno ndĩrekĩrwo ũndũ ĩronekana, nĩ mũkwenda mũmĩrore 400-1981 0721 237 982 0720 44 34 64 0722 470 544 kana paybill number kana account number ĩrĩa mũheagwo na Stephen Muguti ndarĩa mwandĩkĩrwo na rĩmwe, no Josephine Wanjoya nĩ andĩkaga. Ũmũthĩ nĩ Stephen Muguti ũkwandĩka woro-inĩ na rũciũ kĩroko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera kũhingia ũrathi na mũhuko ũcio waku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutikionane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamuhari ka 14. Nowe Jesu akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023 wĩ mũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondoe ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakũria. Tũteithie mũtũra muoyo. Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ. Tũtigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ. Tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe.
nĩtũkwendete. Tũkohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringĩkĩra njũero-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga ndacihoera nguo cia kwĩhumba. We watũrire ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũũra muoyo, matũũre makũgocaga, matũũre makwambararagia, matũũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩrwo irigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa Monthly Prayers, Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 nĩyo mweri 6 Januari, mahoya-inĩ ma ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wakĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, erũũru. We mũnyite ũgeni na ũgoka na ciana ciaku ciothe, tũrathimwo tũrĩ ithuothe. Ciana citũ nĩ ndathime, twamwĩtirie mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai amũgitĩre na mũrathime. Ririkana nĩ mahoya ma Monthly Prayers marĩa tũgakorwo tũkĩhoera ciana citũ Friday ĩno yũkĩte ya mweri 6. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.